na nikio muna ando mokali gotiri mundu how they didn't go na ndo ale matari witikio tocio retikio ni acio urona magika maundu atwika ngombo ya acio metikiti ndia maya arwa no hindi ngia mukona tari itheru muthuri akuma gicagi akoria pastor umwe guku na iro ana mumui akamuria ngai warutire ko mbesa macemanitie mwanake agacukari njiro baka na ni wafo twe Nairobi ni kwega Nairobi ukenda kekwire Nairobi bathi gitonyo ugo turaga icitha kwa sisi na guko kiria twambiririe na ndwa mainukagio na FH Benjos tuthie ici cia guko miero mathioya Occupy twambiririe na mainukagio na FH ta muthanga andu acio ng'aru acatu riria ciraingira Nairobi hari andu makokonja makiuga iyo ndingiaga irimu inyanya ekaingirenge iyo ina irimu kindu daraburi estimate irimu kindu 90 tondu Nairobi wendago autuike kirimo tu uturie mundu ndia kwira kwi mundu witikitie ni kumuhingura maitho na ukionia mundu ni wendete witikio tocio akurutagira wira ucio sawa sawa kwaja nyua tumia ni nyua mwendagirio guoya wa injiri ino ria thuri matimakaga taru na ukire thuri ukometeria ndekie moye metumeke atia no atumia no hujie marire so teriria Jesu mutharafai ni mamo ikeiti mubaruine woi Jesu ni akaya one atumia guko nikinyina amagi nikimaroria mwana wa Maria oragire ore ukimwana no gutiarora kwiruo we todo andu acio ni emotional by nature bana asiwe sana ni emotional by gutiri andu marakuo by storm ona ya gospel na nwe Kenya ukenda kuhenia mundu urahuthira Biblia ino ndirahujia nayo bana Yesu asiwe sana athuri no mabago wikira mathabu athuri matikuwa gogo mureciria ati crusade ine marire athuri makao marugamite o we muje hara igoro Biblia inasema hivi wachana na pombe wachana na sigara kuja kwa Yesu uthiorokira haria athuri marugamite o atumia goko no athuri nio wewe siragia na kiugo no agothetwo hold nikaire tuga praise and worship orario horo ajoye tiganwo nayo na arugamite ke murango-ini wa kirabu aracoka akunda agacoka akaumira haria wewe siragia no aramasika na kigo kia Ngai na ona thiini marera na ino kanitha ina tubogai wewe siragia no aramakua bae arome matikua gwo reciria na reke kwire ungiona mundu umwe wikarite kanitha gwa kuthi na ni arathikiriria kiugo mundu ucio ni umurathima Bwana Yesu asiwe sana mundu rume ati ugo guko ndio na thuri maihoire Ngai andu ane ko marathima tondu reke kwire ugiga convince ngoro ya mundu rume it is a task atumia ni very easy atumia unaingia kumukoni guko very easy ninataka wamama watano ambao hawataki kupatana na giza ya kifo waje hapa na 1,000 kwa sababu ninaona kifo kimeniginia ona atumia ndi gukua nike ni to
tondu ngoro ciao ciekeretwo. In gospel, it is not about that. It's about the faith in your heart, the capacity to hold in your heart. Praise the name of Jesus. Muratengana na goko na Jesu enako. Muhunjia gĩkĩũrio nĩ mũthuri. Muhunjia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ Nairobi, tũgĩthondekaga mbeca gũkũ. Mũthuri akĩũria mũhunjia, koca ngĩnyonia. Ona mbeca ithondekagwo ũrĩa nyonia ti kwega. Nyonia mũriũ. Kĩrwa itana kuonio katũthiĩ. Magĩthiĩ mũkawa. Magĩikara ta haha. Maikara thĩ rĩ. Mũhunjia akĩĩra waiter, twĩkĩrĩre ngũkũ wet fry na kĩrĩa biribiri nyingĩ. Ngũkũ ĩgĩkĩrwo na ĩkĩrehwo. Matanarĩa rĩ. Mũhunjia akĩoya thimũ. Hello? Nĩ kwaihũra. Ũguo njũke. Okay. Waiter, oka. Ngũkũ ĩno wega. Nĩ tũkũmĩrĩa na mzee kũrĩa kanitha-inĩ ofici. Tafadhali mĩohe wega. Mzee kwa ngũkũ ĩyo. Wikare na harĩa kanitha-inĩ twarĩkia service. Ũkĩtũmĩrĩe nyambe ndĩkie. Na mũthee akĩhora. Na no mũikarĩte. Ruta imagine hau wĩikarĩte wĩna ngũkũ hiũ. Kanitha-inĩ wĩna ngũkũ hiũ. Kĩgoco gĩatua kũinwo. Ũramĩiga haha rungu rwa magũrũ. Kamenyitwo gũinagĩo magũrũ-inĩ ĩnyitĩtwo hau rungu. O rĩmwe mũhunjia harĩa mbere agĩcomoka. Akiuga ndĩna kĩeha kanitha. That today is my last day to live on earth. It is my final day, church. And God, ciana ici ndamũtiga werũ-inĩ. Ngai amũrorage kanitha. Kanitha kũrĩrwo. Kanitha kũrĩrwo. Andũ makĩambia kuma mbũĩ. Mũhunjia akiuga niĩ kwĩ mũndũ ũtũmĩtwo gũkũ nĩgetha ũkĩanjũrage. Na netwo ũrogi kuma bũrũri wa kũraya mũno nĩgetha oke anyumanie kanitha. Taroranai gatagatĩ kanyu nũ wĩna ngũkũ hiũ. Gatagatĩ kanyu harĩ mũndũ wĩna ngũkũ hiũ na umĩte nayo mabũrũri ma nanja. Reke ngwĩre acirika nĩ matiakĩgũrũka. Na nĩ arĩa mathũkĩtio meciria nĩ cult. Hatirĩ ũndũ ũngĩ marenda gwĩka atĩa? Nĩ gũbarabarania mũthee. Mũthee kuoya igũrũ. Ona mũthee ũcio ugaga nĩ amenyire kanitha nĩ kũrĩa ici. Tondũ o akĩoya wa igũrũ nĩ airwo thimũ. Mũthee akĩneanĩrĩrio na ngũkũ yake nginya kĩgongona. Mũhunjia akiuga kanitha. Mũndũ ũyũ tondũ umĩte bũrũri wa kũraya. Kũmũcokia Botswana ti wĩra mũhũthũ. Ndĩrenda mũcange 300,000 haha. Njokie mũndũ ũyũ. Acirikari. Nginya uma na 100,000. Na nĩ mũhothaga mbeca iria ĩhũthĩire mwena ũrĩa ũhũthĩire nĩguo mũrutaga rĩ. Makaiga mbeca. Ikinya 370. Cigĩkĩrwo kabagi-inĩ. Pastor agĩtigĩtana. Ũka pastor fulani. Rĩkia gĩthomo reke tware mũndũ ũyũ airport. Mbeca ikĩoywo makiuma na gathee na ngũkũ magĩthiĩ ofici. Akĩĩra mũthee ũguo nĩguo mbeca cionagwo Nairobi. Ũguo nĩguo mbeca cionagwo. Na akĩringa mũthee 40 ĩyo. Agĩcoka thubukia. Nĩ ona gethubukia nĩko kamwĩraga atĩ tongĩoka kiumia. Akamwĩra rĩu nĩmekũmenya. Aca no twĩke na ndũma rita rĩrĩ. You see, no mũndũ faithful. If you have enough faith in you, ndũngĩtwarwo wana-inĩ ũcio. You become driven mwena ũrĩa ũtarenda because of the capacity of faith that you hold in yourself. Tarĩu niĩ ndũngĩni brainwash. How? And I know faith. How? And I know the Bible. How? And I have the capacity of hope in me. Ya kũigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of Jesus. Mwone mũhunjia ũracokia mũndũ atĩ hinya wake wa ũndũrũme. Ithe gatirathiũrũrũka. Atĩ mũndũrũme harĩa atĩ akerwo ninarejesha sasa. Pokea sasa. Atĩ kandoe kaja kũina ino.
ati maandasho ni maji ya gucoka ati hey. With the capacity of faith in you, hewa not akarutithio nginya kanitha-inĩ ici.